Shuma cia kugiria athii gukiraniria barabara aicongeririe aige kuoha thabari ya nginyagia kilomita 2 niguo mone wa gukirira na aria matari na wetereri maroketie shuma ici ni kwaga wiki. Charles Gikuga Kariuki ni mwandiki witu mwena ucio na we na ripoti ino. Barabara ino ya kilomita 17 na iria ihuthirite kimanjika gia ciringi bilioni 17 itanyitwo gukorwo irikite mbere ya Dithemba mwaka uyu, itheurite ithithi cia aikari a icigo igiri cia ubunge Kabete na Kiamba. Ikanyihia muthiire wa thabari mundu akienda guthie Nairobi kana na mundu akienda kuma Nairobi. Maya ni motoreta maendeleo tondu kwina andu maumaga wa Ngigĩ na Limuru makenda guthi gutwara Nairobi indo ni marakena muno nundu wa barabara iyo na tugacokia ngatho na thirikari yacoka ni kuhingia mathenya maria mangi matigarite. Riu mithiire ya kuma na kuingira mucii munene ni irigirirwo kuhuthahuthio na muhatikano wa ngari unyihio kuona barabara ino inyitanite na bypass ya Kianda iria yumite barabara-ini ya guthie Nairobi. Na ni ratwikira kunyitithania matura ta okoni Rwaka na Ndenderu andu biashara igatuika ni ciragirira na igakorwo cinjega muno tondu andu acio ni marakorwo magi move kuma Rwaka gathie Ndenderu gwika shopping kana kauma Rwaka gathie Ndenderu. No na aikari magikenagira uthii uyu wa na mbere, ahuri biashara na aikari marateta ni gwikirirwo mugiko uria ugayanitie matura mao na kwaga gwikirirwo daraca cia gukirira na maguru. Andu akuru mena mathina muno na ciana citu tondu andu othe marafocwo guthiururuka mathie nginya ukuria roundabout-ini makiria ya kilomita 1.5 kuria marathie gukirira bara. Fata wa gwikirwo kwa mugiko uyu ni kugiririria muingi gukira barabara ino hatari kihariro, na riu ahuthiri a barabara ino marathiururuka kuraya undu uria utumite muingi kwanjia guthukia mugiko uyu makigeria gwiteithia. Mala hata kabla weke hizo chuma si ajali moja si mbili si tatu, unaona kuna kufidia hiyo hao watu wamegongwa na gari. Hapa ni shida mingi kabisa. Na kama tunaweza saidika, kama serikali inaweza saidia hapa mahali watusaidie kabisa tunateseka. Tunakimbiza over 50. Sasa hatuwezi cross. Sasa paka tujenge kiti yetu ya kupita because kama kuna daraja ya kupita tutafanyaje? Nitwandikite marua twita CBO ndita chairman wa Ndenderu Ward United CBO kuri Kenha nigetha matwikirire footbridge nigetha andu mahote gukira wega na njira ya uigirereki. Hamwe na uguo kuri ene migunda marauga ona matiri marihwo kuria migunda yao yahutirio, na he angi maroria ciuria cia wagi wa kundu gwa gukiriria mai ma mbura. Yako uria yacoretwo originally ni nyumba ici riu itire biashara ni ciathamirwo barada ya kiro andu matiarihirwo nie ndi umwe na ni njui engineers yetu haria mari ni maragituigwa na ni maiguite mukae wa andu aitu niguo mekirwo footbridge haha tuhote kunyitithania matura maya mothe tondu ona tene marakiri mamwe. Gucenjio kwa mucoro wa barabara ino nikuo kwagithitie barabara ino yothe daraca cia gukirira maguru, na uguo gwakwo kwa ruthingo ruru na ruo rukagayania matura maya meri, na uguo kuritoheria aikari orodumwe na ahuri biashara mithiire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndenderu, Kiamba, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Namba ya arutwo aria marikia kirathi gia kanana na kuingira secondary ni ongererekete na kuma gicunjĩ-inĩ kia 45 harĩ igana na ukinyiria gicunjĩ kia 95 harĩ igana. Wongerereku uria uragiritanio na gwakwo gwa cukuru njerũ 6. Thengia wa irathi kuheo uthio mwerũ, arutwo maraheo irio cia muthenya niguo kugucĩrĩria aingĩ cukuru-inĩ cia muthingi. Wini Kimani wa Mungai ni aratarĩria. Oria kurakia noguo nyota wa githomo urongerereka bururi-ini. Thirikari irauga ni ihotorete kunyotora ciana ciothe Kenya na kuhinyiriria no nginya arutwo marikia kirathi gia kanana othe makaingira secondary. Namba ya arutwo aria maraingira cukuru cia secondary kuma gicigo kia ubunge gia Kiambu tauni ni yongererekete na gikiro kinene, undu uria ucungiriirie cukuru njeru cia secondary gwakwo rungu rwa kigina kia NGCDF. No muthi nduhiu na rwimbo nicio ciguthamakaga cukuru igire cikihingurwo mwena wa Ting'ang'a. This is a fully fledged school. Iko na kidato kutoka form 1 mpaka form 4, iko na facilities zile shule inatakiwa kuwa nazo. Na tuna furaha sana kwa sababu ya hiyo.
Hau kabere arutwo aria matarakinyanagiria marks cia gwitwo macukuru maikiro cia iguru matirakoragwo na cukuru cia hakuhi cia guthomera, undu uria uratumaga aciari matangike. Wale watoto wenye hawataenda Alliance, wale watoto wenye hawataenda huko kwetu Kirinyaga wakuwe na nafasi ya kusoma hapa, ndio ile transition ya kutoka primary kwenda secondary ikuwe 100%. Tunataka watoto wote wakifanya class 8 ni lazima waende form 1. Mubango wa kuheana irio cia muthenya macukuru-ini ma muingi ni uruguritio niguo gutigirira arutwo makinyotoro ya mabuku nda iri na kindu. Na watoto wetu saa ingine hawasomi vizuri kwa sababu wako na njaa, na tukaanza program ya kupatia watoto wetu lunch. Na riu kuona cukuru ingi 6 ni ciakitwo nacio irathi cia cukuru ingi cia muthingi cikaheo uthio mweru o undu umwe na arutwo kwirutaniria mathomo-ini mao ni mamwe ma maundu maria mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Kebisho augite mahotithitie thirikari nene gukinyaniria kioneki gia gutigirira arutwo aria marikia kirathi gia 8 othe ni maingira cukuru-ini cia sekondari. Naweza sema mambo mengi, lakini kama hatufanyi investment kwa hawa watoto, kama hatuna fikira ya masomo ya hawa watoto, kama hatuna fikira ya future ya hawa watoto, sisi tutakuwa ni watu wazima wenye hawana maono ya mbele. Kebisho orite arugamiria macukuru mangĩ kuhimbiria mutaratara uyu wa kuheana irio cia muthenya o undu umwe na kunyita mbaru. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Aikari a matura ma Kihuti, Mihuti na Njege gicigo-ini kia obunge kia Mukurweini kaunti-ini ya Nyeri ni macakaite guthukangirio magetha mao migunda-ini ni rũũru rwa Therũ. Kwa makiria ma miaka 3 riu arimi aya maugite makoretwo tu makirorera thithino yao igaitika thi na ruhonge rwa umenyereri wa nyamu cia githaka rutikoretwo rukiyukia makaya mao. Wangari Maria wa Muigana niwe na riboti ino. Itora-ini ria Njege Mukurweini kaunti-ini ya Nyeri mugunda-ini kwa Jude Kamau kuria turamukora agithondeka nyeni ciake. Thegi wake ona kwirutaniria gwake o kimera akoretwo agitara hathara kuona arikia kurima na kurimira kuri aria mokaga kugetha. Rũũru rwa Therũ ruria rutwite mugunda uyu itumiro na rwarutia mbembe, nyanya na nginyagia kahua gutire kindu itigagia. Mimi ni mkulima wa mahindi, ndizi, lakini nyani huwa inatusumbua. Na thina uyu to itura riri ria Njege ugumeire indi makaya otamaya nimo mari na arimi a matura ma Kihuti na Mihuti. Tuna kiria twalima mbembe kana kahua ona kana marigu irakinya guturira tukaga nginya kindu gia kuria. So ni Therũ kwa ihinda iraihu na njuge Therũ ti kindu gikoragwo kiri kihuthu tondu ni kindu gigukorwo ni giathie muti iguru kana gia kuona gikora ikinyite ona wacikora kienda itingikurira haria iri itirakurira iragukorwo hau no ikuruka na ngui irathakia ngui kabata miti-ini kanjia okurugarugira kuo. Aikari aya maugite riu mari na guoya wa kugumirwo ni ng'aragu makaya mao marega gutangikirwo na ihenya ni ruhonge rwa uramati wa nyamu cia githaka. Na nginya marigo ona macio ciraka kugira nginya nja o mucie maria mari guku mucie muigite haha njari no urakorwo nacio no ciroka cikaria. Mbembe ta icio cia kiria ri ukaga nginya kindu ngithithia kamutu tugatuika andu a kuhuta kugu mabebe turatuika agutumira ng'ombe na ni wendi witu ni turie mbembe na ibebe riu tuhe ng'ombe kugu tutirateithika twina thina muno guku. Riu tugakinya kuria ona no twende uteithio wa thirikari yuke nigetha magerie kurwa na Therũ icio kana macinyite macitware kuria ciagirire. Maugite matirahumuka ni guikara makigeragia kurira Therũ ici na kungi makigeria kuhuthira njira ingi cia kurigiriria magetha mao guthukangio ni Therũ ici, njira iria itakoretwo na umithio munene. Njaragia kundu gukwitwo kana kundu kwina igongona ringi uthoni ngoya tucuba tuu ngakua nigetha ngoka ngatutinania ngekira mbembe-ini ici. Riu ona ringi ona mundu no one mutumia uria tatari biu ni kuoya tucuba tuu no ni bindagwo riu njoe nigetha njuke ngiriririe Therũ kundira mbembe ici. Kwa ihinda iraihu nyamu icio ni ciaranite muno ta miaka 10 mithiru ni kuri hindi gwokite andu a KWS na nyamu icio ikihitwo
no thutha ũcio tũtiũĩ nĩ atĩa gũkoretwo kuhana tondu tutire makinya ona marĩkũ tukoretwo tukiona magĩkĩka. Maraikia makaya mao kũrĩ maabitha a ũramati wa nyamũ moke mamateithũre therũ ici itanainĩkĩrĩria kĩrĩa gĩothe marĩmĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana. Na hau niho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ twahũthĩra ndagĩka ciaku o ũrĩa ũgũtwĩhokeire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na he mũndũ uga atĩrĩrĩ Njambi ndageithagia etagwo Kũng'ũ Smart. Ikĩmũgeithie ma Kũng'ũ Smart wĩ mwega? Pole toto nĩwageithio nĩwakũrĩa kĩa Mwangi. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa true story confession, na karugano gaka nĩ kahonoku tondũ tũrakaruta direct from the church. Ahunjia na mariko niĩ ndĩ mũgatoriki na thĩinĩ wa ndĩ mũbithie wewe wa kũrarĩrĩra ko ithuĩ tũkĩina mwathani ũmwe inyuĩ mũrĩa nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire basi. Rĩu ahunjia atatũ makĩrana nĩ wega mariko nĩ maugĩte atĩrĩ na tũmahũthagĩra mũno agatoriki-inĩ tugaga nĩ wega kumbũranagĩra mũndũ kwa mũndũ nĩgetha mahoya manyu magakinyĩra Ngai na ihenya. Ingĩkumbũrĩra maũndũ marĩa njĩkĩte rĩ nawe ũnyumbũrĩre marĩa wĩkĩte rĩ Ngai nĩonaga wendo woheri ũcio. Hau nĩ andũ mathiagĩra umbũri. Nĩ ho twathiaga umbũri wakĩra Patrick hoera nĩ tondũ ndĩ mwĩhia nĩ njĩkĩte ona no nĩho Kamau rĩ audience ndĩagĩũka. Rĩu ahunjia atatũ nĩ ndĩrakũhe rũgano kana nĩo ahunjia atatũ makĩrana atĩrĩrĩ nĩ wega tumbũranĩre mũndũ maũndũ marĩa anakorwo agĩka mũtũrĩre-inĩ na maũndũ marĩa ũiguaga wĩ ta mũhunjia maũndũ macio nĩ magũkĩragĩra hinya. Na mũhunjia marĩ atatũ magĩikara handũ keheri-inĩ ũmwe akiuga niĩ reke ndĩmwĩre ndugu twarie ma mbere ya Ngai niĩ hau nginyĩte niĩ ndikũmũhitha niĩ kanitha tũdada tuoka niĩ nĩ hĩtũkĩte na tũingĩ nĩ hunjĩirie tũingĩ kando ya kanitha nĩ tũingĩ ndwarĩte kamakis hau ranyona akĩyumbũra arĩkia rĩ akĩrwo pole nĩ tũkũhoya nawe na nĩgetha tũmĩndanda ũkĩreke narĩ twana tũirĩtu twa kanitha tũgĩkia atĩ akĩona tũirĩtu ona atumia akĩrĩa gweta kĩũngano kĩu agĩgĩtuĩka nĩ gũkĩhoerwo. Ũyũ ũngĩ nake akiuga atĩrĩrĩ niĩ kũiya nĩ mũhunjia niĩ reke nguĩre niĩ mũkĩhotha ũguo ngoragwo no nginya ngĩrera ngiricho mwende kana mũtiende niĩ rĩ no ũndũ ũcio nĩ ngeretie kũhoya ngeima nginya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩgetha ndige kũiya mbeca cia kanitha. Ta rĩu harambĩ ĩyo ĩrarĩ kuo rĩ ũgĩtuĩka nĩ ya mirioni 2 ngiri 500 nĩ ndekire nĩ ndahĩtũkire nacio akĩyumbũra angĩ erĩ magĩkĩmwĩra wipole ndugu nĩ tũgũkorwo tũkĩkĩhoya nĩgetha ũndũ ũcio ũgĩkorwo Ngai agĩgũteithia nĩgetha ũtige kũiya na akoria atĩ na nĩ ũgeretie piũ nĩ tũgũgĩkũhoera niĩ ona kĩondo kĩigagwo hau ngekora guoko nĩ kũingĩrire na ti kwenda. Wa gatatũ akiuga atĩrĩrĩ oi ndĩrariga ũrĩa ngũmwĩra tondũ niĩ thĩna wakwa nĩ mũcene niĩ ndiũĩ kũiga ndiũĩ kũiga thiri mũtauri tu na njĩra ya ciĩko no Wangari wa Macharia
Nĩtĩtagwo Njambi wa Njaũ. No tukomwega tucemanie mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngatho tũgacemanie na inyuĩ rũciũ mĩaraho. Tidia ithayo thiri ciene nĩ ciaumbũkire cio. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Ndĩmũririkanie mũrĩ andũ a bata.